Itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ũrĩmi-inĩ wa mboga na matunda, rũhonge rwa USAID nĩ rũgĩte na kĩgomano na arĩmi hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa kwarĩrĩria ũrĩa thirikari ĩngĩnyitanĩra na private sector in the agricultural sector gũteithĩrĩria mũrĩmi kuona value for mũgũnda wake, indo iria arakũria. In horticulture crops, we really believe that it's an incredible entry point for small scale farmers to increase their livelihoods, increase their nutrition. How do we do research and be able to come up with varieties that are suitable to different places? Arĩmi nĩ matarĩtwo gwĩthemana na ũhũthĩri mũkĩrũku wa bataraitha na ndawa cia mĩmera iria iracũngĩrĩra mogwati maingĩ kũrĩ andũ na marĩa matũrigicĩirie. Tũrageria kũ encourage farmers aingĩ ma opt into kũ farm ũrĩmi wa kĩmerera, since soils nyingĩ nĩ cithũkĩtio nĩ ũhũthĩri wa chemicals. Nĩ tũrĩ indo nyingĩ mũno within our environment, kĩndũ ta marũrũtĩ, kĩndũ ta kariaria, kĩndũ ta ndongu. Icio nĩ indo tũmabundithagia ũrĩa mangĩhota gũthondeka nĩgetha mathondeke indo twĩtaga botanicals kana pesticides cia kũhũrana na tũtambi tũu. Arĩmi na onjoria a mboga na matunda oho magĩthingatwo kũmenyerera ikĩro cia ũtheru na oho kũhũthĩra ũthundũri wa kĩrĩu kuongererithia magetha na gũkinyĩra agũri na njĩra ya ũhũthũ. Andũ nĩ matigire gwĩka natharĩ iria cia kĩrĩa cia tĩri-inĩ. Thaa ici rĩu andũ nĩ gũkĩte tekinoronjĩ njerũ ĩrĩa tũreka atĩa, ĩrĩa tũrahandĩra kĩ tray-inĩ. Rũhonge rwa USAID rũheanĩte mũigana wa ciringi mirioni 200 cia gũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ wa kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Mboga na matunda marĩa makũragio gũkũ bũrũri-inĩ no gĩcunjĩ kĩa 4% gĩkoragwo gĩgĩtũmwo nja wa bũrũri. Thoko ĩno no yandandũke korwo arĩmi no manyitĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.